Mũbango wa ũheani wa njanjo ĩno ũtanyĩtwo kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 30 na ũrugũrĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Mĩrangi-inĩ kũrĩa arĩmi aingĩ meyumĩrĩtie gũtuĩka aira. Arĩmi aya maugĩte matiĩrĩgĩte ũũ na ũguo makoria thirikari ĩkĩrĩre kwarahũra mĩnanda na irecia iria ciahũthĩkaga tene. Ũmũthĩ nĩ twambĩrĩria mũbango wa vaccinate kana gũtheca njanjo cia ng'ombe citũ kũrigĩrĩria mũrimũ wa foot and mouth na mũrimũ wa ngothi wĩtagwo lumpy skin disease. Tũra cooperate na tũnyitanĩire na andũ a World Bank mũbango wĩtagwo climate smart. Korwo ũhoro wa mĩnanda ĩngĩrathiĩ na mbere hau nĩ ĩngĩriũkio no tũkene. Maũndũ ta macio nĩ mo mega mũno. Nĩ atũreheire njanjo ya tũhũ na nĩ tene tũragĩra mandagĩtarĩ ũkarĩha mbeca nyingĩ na kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ tũrarĩhio. Makĩrugũria tabarĩra ĩno, Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na CC wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ James Karitũ maugĩte tabarĩra ĩno yũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na mũtuthũko wa mĩrimũ ya nyamũ mĩena ĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte magetha ma iria macoke thĩ. Nyandarua kaunti nĩyo namba 2 harĩ ũruti wa iria, tũgũtwĩka mũcemanio mũnene wa iria, conference ya iria nĩgetha ũngĩaka kĩganda kĩa iria mwaka ũyũ kuma rĩu mweri ũyũ tũrĩ kĩganda kĩrĩa nĩ tũgũthondeka gũkũ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Mĩrimũ ĩno foot and mouth na ũcio na lumpy skin rĩrĩa cianyita ng'ombe reducaga iria gatiga nginya kũruta ona kĩ. Rĩu koguo no ũtare iria rĩrĩa mũrĩmi akoragwo akĩendia nĩrĩo rĩa kũhe ng'ombe irio, nĩrĩo rĩa kũmũteithia agĩe na baida ya kĩrĩa gũtigia. Koguo nĩ ĩkoragwo ĩna ngarama nene mũno rĩrĩa mũrimũ watũrĩka handũ. Maugĩte kaunti ĩno nĩ ĩmwe ya iria itongoragia harĩ kũruta iria rĩingĩ bũrũri-inĩ na ũguo kũhinyĩrĩria arĩmi gũtigĩrĩra atĩ mahiũ mao nĩ magitĩre wega. Njanjo ĩno ĩraheo ng'ombe, ndigiri, ngui o hamwe na nyau. Kahinda-inĩ ĩro kau, Gavana Kimemia nĩ arugũrĩtie mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kũgacĩrithia riri na wagĩrĩru wa sekta ya iria kaunti-inĩ ĩno nĩguo arĩmi mahote kuona baida nene makĩria ũrĩmi-inĩ ũyũ. Kuonia farmers itũ ũrĩa megũthondeka irio cia ng'ombe, nĩ tũmaheaga fertilizer, ũrĩa megũtukania irio ciao mĩciĩ, irio affordable, na kĩganda kĩrĩa tũraka kĩa waru gũkũ Karau nĩ gũkorwo gĩgĩthondeka oco irio cia ng'ombe na gĩkuonia farmers ũrĩa magũna gũthondeka irio ciao cia ng'ombe o mũciĩ nĩgetha thogora wa irio cia ng'ombe hote gũthiĩ thĩ. Gũkũ thirikari nĩ kĩambĩka mĩhang'o ya kũhe njanjo mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũhũra riboti mangĩaya kuona ng'ombe ciao kana mahiũ mao mena mĩrimũ ĩtaramenyeka wega nĩguo ĩtangĩkĩrwo oro na ihenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, gĩtagwo Peter Mwangi.